suffer and sometimes die from. Mucemanio-ini na anyiti itemi sector-ini ya maaĩ mwena wa Ruiru nĩkuo Rono waniriire mwerekera mwerũ uheani-ini wa maaĩ bururiini, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũnyihia hathara ĩrĩa kambuni ithiaga kumana na Kenya ingĩ kwaga kũrĩha maaĩ. Nĩguo kũrehe mũramatĩre mwega sector-ini ya maaĩ, kambuni nene cia utambia na uheani wa maaĩ nĩcio irĩtambagĩria kaunti na njĩra ya ũingĩ, nacio thirikari cia matũra igatambĩria hũthĩri ya maaĩ na kũmarĩhia. The developers and the main implementers of what we call the major dams to be the one who will be selling water in bulk to the county government, because water is devolved. And we believe that, on the other hand, the county government, once they get this water in terms of quantity and quality, they will be able to account for this water as they do the distribution to the last mile and collect revenue so that government can pay the loans. Rono augite kambuni ya Athi Water niwe hetwo rutha rũu ĩrĩ ya mbere. Kambuni ingĩ nene cia uheani wa maaĩ gĩtanywo kũrũmĩrĩra makinyota macio. Mũbango-inĩ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ũkũrehe mũramatĩre mwega wa maaĩ na gũteithia kũrogota makĩria ma birioni 10 iria ciũraga na Kenya arĩa marega kũrĩha maaĩ. And once we get this loan, the government will be able also to now roll out the major infrastructure on water and build more dams, because we love a sustainable model of construction of dams if we are able to collect the revenue in this water. Demu ya Karimenu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩwe ĩtanyĩtwo gũtongoria harĩ mũbango ũcio. Athi Water ĩkĩheo rũtha rwa kwambia gũtambia maaĩ kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi thutha wa tabarĩra ĩno kũrĩkĩrĩra wega. Rono ongereire atĩ mũbango wa thirikari wa gwaka demu 100 no ũgũthiĩ na mbere, akiuga atĩ tabarĩra ici igũkinyanĩrio nyitanĩri-inĩ na aigithia kĩũmbe itanya-inĩ nĩ arĩ gũtega maaĩ marĩa moraga hĩndĩ ya mbura nene. The government has also come up with another plan, which is meant to construct small dams, drill boreholes, and also deseal the existing water bands and construct more. At the same time, protect the springs water. Maya mokite orĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũtega maaĩ mbura yaura thutha wa Akenya gũtangĩka nĩ gwakĩrĩria kwa riũa rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ng'aragu bũrũri-inĩ ĩkĩhutia andũ na mahiũ. The 100 dams which the government has planned to construct, and some of them, like this one, is almost at the tail end of being commissioned, are so critical going forward in this country when it comes to getting sustainable source of water. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma demu-inĩ ya Karimenu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.